Ino ni thabari ya ruo na thutha-ini gikeno iria Apostle Johnpaul akoretwo akigerera. Nario tariki 8 mweri wa gatandatu mwaka uyu, Apostle Johnpaul ni athondekete igongona ria gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kumuhotanira. Kore mwaka wa 2018 nirio Apostle Johnpaul ajirie guthinio ni mwiri na akianjia kurigitirwo thibitari-ini ngurani guku bururi-ini. Inde murimu uyu ari naguo wari kiriga amundu amenyekaga. Marigitari ni mageririe uria wothe mangiahotire kumurigita, no mugaru na mwiri wake kuhona, Apostle athiaga na mbere na guturwo, guthinio na mwiri wake kuhinyiririka, uria ona athire thieta maita matatu guthinjwo. Indi gutire na ugaruruku oro wothe wa kuhona kana kumenyeka kwa Ndwari agiire naguo. Kuri mwaka wa 2020 Apostle Johnpaul agithie na mbere na kurigitwo ni agiire na igutha ringi muturire-ini wake, kuria amukirire riboti ya kieha. Mutumia wake ni arikitie kugia na mutino wa barabara ari bururi-ini wa Dubai, kuria atumitwo ni Apostle Johnpaul mihango-ini ya kungetia biashara fauro arutaga mbere ya kwanjia guthinio ni mwiri. Mutumia uyu ni athukangitio uru kugerera mutino uyu, undu uria wacungiriirie gikuo giake na agithikwo bururi-ini ucio wa Dubai. Kuri mwaka wa 2021 miaka 3 thutha wa Apostle Johnpaul gukorwo agithinio ni Ndwari ino yari ya kiriga, nirio amenyekanire ati murimu uria wa muthinagia wari wa cancer na yakinyite gikiro-ini kia stage 2. Ndeto ino ndiari huthu kuri mami wao, kuona thutha wake kumenya ati muruwe ari na murimu wa cancer. Ni ajirie guthinio ni mwiri na ona agikinya handu akiuga ndoi kana ni agakinya handu ahote gukiririria kuona ruo rwa cancer rukiuraga mwana wake. Na thutha wa kuhatiririo muno kimeciria ni ndeto ino, mami wa Apostle Johnpaul akihuruka kuri rucini rwa tariki 4 mweri wa kenda mwaka-ini ucio wa 2021 ari nyumba-ini yake ya toro, uria mwiri wake wacokire kuoyo ni maabitha borithi na ugutwarwo mochari. Thutha wa mathiko ma mami wao maria matabanirio mwena wa Laikipia, Apostle Johnpaul ni athire na mbere na mihango ya gwetha urigiti na unyitaniri-ini na karangu wa muraya, muriu wa nyina na Apostle hamwe na andu angi a wendi mwega. Apostle Johnpaul agitwarwo bururi-ini wa India kurigitwo, na kuri Julai ya mwaka wa 2023 ndeto igikirwo mukonde ni arigitani India ati ni ma Apostle ari murwaru cancer. To cancer tu ari nayo, tate ari na mirimo igi minene, ari murimo wa higo, murimo wa ngoro na murimo wa ini. Mirimo ino yothe akianjia kwamukira urigiti wayo hau. Mwaka-ini oro uyu wa 2023 ario thibitari akirigitwo, Apostle Johnpaul akiamukira riboti kuma kuri andu a family ya mami wao ati riu ni abatie guthikuria mwiri wa mami wao haria athikitwo kuria Laikipia na amuthike kundu kungi, undu uria watabanirio kuri mwaka-ini wa 2024. Apostle agithikuria mami wao kuria Laikipia na riu agithikwo mwena wa Machakos, igongona riria riatongoririo ni His Eminence Archbishop wa Ng'ombe. Athikabu matiganite, atungatiri na andu angi ngurani makiyumiria kumunyitirira ihinda-ini riu iritu. Apostle Johnpaul ni araruire bara nditu ya mirimo iyo itiganite nginya mwaka uyu, riria Ngai aramuonirie tha ciake kuona athie India. Nionekire ati mwiri wake ni utoretie mathina macio mothe na ukambiriria gucokia ugima wothe wa mwiri. Ni bara nditu na rugendo ruritu rwa miaka 7, no Jehova Ngai ni aratoranirie Apostle Johnpaul. Inde ona thengia ya maruo maya mothe kuhofaniria Apostle Johnpaul matigana gutuma Apostle guthaya, kunyihia wendi kana kunogio ni gutungatira Ngai wake. Nemagatugo ni wira wa mwega ende ciothe
Thikiriria icigo iria Paul uria wari muthingu na mutheru mbere ya Jehova Ngai augire ati uyu ni undu wa gwikirirwo muno ni mundu o wothe mukristiano witikitie Ngai nama ati Jesu Kristo ni okire nigetha atukuire ithuĩ. Nikio umuthi tariki 8 mweri wa gatandatu mwaka uyu wa 2025 iwe karo gado tutwanite wathanigera leya wanigera yamoya tukanae kunogyo nenye tuwananye ginyarere andega kunzo sikumenyanye menyete gutura sikumenyanye menyete kwegita wewe moiradi kata itari nawe tuwananye ginyarere andega kunzo ari muthenya munene muno wa kwira Ngai ni wega Yes, karibu sana muno murori wa Gikuyu Flavor Media udumwe na Castro Media udumwe na mundu uikaireta Mary Mwathi Media kunyitaga ni muno makiria na utogora gikorokio na twi haho na mutungatiri Apostle Johnpaul niwe tugo tukiaririra ke muthenya wa umuthenya bende munyite ugeni ni tondu gwihoka ni ukoretwo kiona kuri uguo Apostle arugano rwake uria gikoretwo akigerera kuria Ngai amurutite na ni agibangite igongona ria gucokeria Ngai ngatho ni undu wa haria hothe amurutite na ndikwenda kuheana rugano rwake ni tondu akiri haha we mwenyewe nyambe ngunyita ugeni Apostle wabio geithie mwiroreri no mwire umite ku kanitha uria ubunjagia riu ndemugeithie ndakugeithia mwiroreri ni gwa Castro Media kwa Gikuyu Flavor na the third one Mary Mwathi Media. Jitagwo Apostle Johnpaul. I am honored to be here today. Yes. Karibu sana. Yeah. Na mutungatiri no nyende briefly. Okay, ndio kana ni introduce tondu andu ingi ni magikuwi. Yeah. Briefly hanini. Well, I think I have already done that. Jitagwo Apostle Johnpaul. De mutungatiri hujagia huko Nairobi and Kiambu County. Kuria Ruiru. Tukoragwo haria area prison opposite Ruby's petrol station aitagwo ACK stage umete mwana wa Ruiru umete mwana wa OJ ugaigwo ACK stage neho tukoragwo yeah niho mutungatagira Ngai ho not stage waigwo stage waigwo ACK stage re ni ukuona billboard ya kanitha witu tutagwo Judah Altar of Victory na ni hari bisha kwa ugo ndungirigwo muno ukuingira less than 100 meters ni ukuona haria kanitha witu ri yeah wow karibu sana na ndia kimenya kana tukuingira straight thini wa undu-ini uria ukiri naguo kana ni tungiera mwiroreri briefly gitumi kia gukorwo ubangite igongona riria wina rio muthenya wa Sunday yeah we ukwenda twike atia yeah no utaririe jani onini ya muturire waku uria ukoretwo otho na andu ingi ni magiku no nyende mataririe o hanini. Yes, andu ni manjue ingi the reason ya kubanga igongona twina igongona Sunday ria Thanksgiving tukarekera kuria Priesthood Fellowship Church headquarters Kaha West kwa Emeritus Dr. JJ Gitahi kumatha inyanya. The reason ya kubanga igongona riu for some of you who might not know much about me, ndarwarire 2018 na 2025 nero madagitari maranjirie riu mwiri wakwa ni mona ni mwega. My story is very long and very complicated tondu thutha kurwara ndambirie kurwara 2018 githie ta maita makinyo matatu itekumenyeka kuria ndi murwaru. Danamwira though I don't talk much about my wife no akuire 2020 December 23 Dubai ndamutumite ni undu wa tu biashara twarutaga no ariku akiona mutino uria watumire athukange muno athitwo na ni bara so we had no choice than to kuweka mwili yake kwa fridge bag tukamzika Kiislamu. Again as I moved on na treatment I lost my mother in 2021
no my mom waikuire amenya ndina cancer. From 2018 madagĩtarĩ mahotire kũmenya nĩ colon cancer ndĩnayo that 2021 August. 2021 August when my mom aiguire nĩ cancer ndĩnayo. No, so many negative messages came to her. Akĩragwo cancer ndĩhonagwo, ngũhũthĩra mbeca ngue. But now my mom used to tell me ndangĩhold pain ya kuona cancer ĩkĩnjũraga. Now kwĩ mweri 4 September 2021 nĩrĩo twokĩrie twĩkora my mom nĩarakuire ũtukũ etoro gwake bedroom. Na nĩngũririkana that Friday date 3 nĩ notice my mom nĩarĩ so much bothered na akĩnjũria kana nĩngũhona, ndagĩtarĩ arauga atĩa, because nĩ ndakoretwo ndarikava kuma hĩndĩ ndakorapsĩte mahũri mĩeri 7. Ũguo ndakorirwo nĩ hĩndĩ ndarikava. So na nĩ twamenyeka ndĩna cancer. Ũguo my mom arĩ na so much stress, and the question she kept asking ni kama nitapona. But the many messages aheagwo ciarĩ negative. Cancer nĩ kũnjũraga, cancer mũndũ aroraga agakua, mũndũ ahũthagĩra mbeca agakua. My mom ndahotire kũhold that pain. Because of that she died kũrĩ mweri icio ndauga 4 tũkĩrealize arakuire etoro. Ndĩmwĩrĩte rĩu on that Friday ndanotice na stress mũno, ngamũra nĩ ngũroka gũthiĩ na nyuki the following day. Ngĩrwo twĩkara atĩ na my mom nĩ aratũtigire. Ndiagĩtĩkagia, no ndakinya na nyuki twakinya Equator, my sister akĩnjĩra tũthi General. Twakinya General, my sister akĩnjĩra tũthi na hau mocarĩ-inĩ. Actually ndathire magũrũ tondũ ndonaga ngari tete gũkinya. Ndathi ngĩkora mwĩrĩ wa my mom ngari-inĩ na ndamũrora ndietĩkagia nĩguo, ona igua mocarĩ ndaingagĩra ngiuma ndietĩkagia nĩguo. And I remember mũthenya ũcio nĩ ndagũrũkire ngoma cia biũ. Kũndũ ndatwarirwo Mathari hospital ĩno ya gũkũ Nairobi, ngĩthondekwo Saturday na Sunday. Monday nĩrĩo ndacobirie gũcoka normal. So it wasn't easy for me. And ngĩgĩthiĩ na mbere na gũthondekwo, andũ aingĩ anyu nĩ moĩ. Ngĩnotice in the process ndĩna colon cancer. Nĩyagĩnjĩrie kũgĩa na mutation tondũ ini nĩrĩambĩrĩirie kũgĩa na thĩna, ini rĩkĩrengwo. In the process ngĩkora ndarĩ na thĩna wa higo, ngwĩciria nĩ ũndũ wa too much chemicals in the body. In the process ngĩkora ndĩna thĩna wa ngoro, na nĩguo ndĩrarĩkĩrie gũthondekwo naguo India last rĩrĩa tũrathiĩte. So the journey has been very rough, very tough, but through God's grace I am here and I have won the battle. Yes. Wow. Na tugacokere Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkũhotanĩra mbara ĩyo kwa mĩaka ĩyo oigani from 2018 to 2025 March. Nĩyo ndagĩtarĩ yanjĩrire nĩ marona now I am resuming to normal. Yeah. Wow. Mũtungatĩri, I believe ihinda rĩrĩa mwakorirwo mũkĩcemania na Karangũ na agĩtuĩka wa gũkũnyitĩrĩra mũgathiaga live gũkorwo mũkĩhoya mbia, nĩ tuonaga gũkũ nenda-inĩ harĩ andũ maragia maũndũ negative megiĩ mũkomwĩkire atĩ mbeca mũno. Hihi wanakinya handũ ũkaigua ta rĩngĩ ta comment kana maũndũ marĩa andũ mararia negative about you ũhoro wĩgiĩ kũhothithia magagũcokia thĩ? Obvious. Actually most of the time twathiaga on camera gũcangithia mbia rĩ, at times I could just cry alone. Ngehingĩra ngarĩra mũno because I could not believe I have to go back to social media again because I have no choice. Tondũ nĩ ndĩrabatara ũteithio nĩgetha thondekwo. No, about the negative messages na arĩa maragia, ndikona anything against them. Tondũ ũrĩa njugaga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ augaga ũrĩa oĩ na mũndũ augaga ũrĩa erĩtwo. But there are peoples kũrĩa andũ rĩu manyonete one on one na manjũĩ mũno nginya hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũrwaru mũno, rĩrĩa ndahotetwo nĩ mwĩrĩ mũno, rĩrĩa ndarĩ na ironda nyingĩ mũno mwĩrĩ. I think I was telling someone he mũndũ ngwĩraga hĩndĩ ĩyo nginya social media nĩ mokĩte kũnyona. Then I was very ndarĩ mũrwaru piũ, andũ ta aruthu wa mama rĩu acio nĩ mahotire kũnyona hĩndĩ ĩyo. So now some people arĩa rĩu maugaga atĩ actually maugaga atĩ na Karangũ nĩ kũhenania tũrahenania. Nĩ gũkoni tũrakonia andũ mbia, and it was very hurting. Tondũ ona nginya twa exhume mwĩrĩ wa mami nĩ twakĩrirwo atĩ no mbia tũretha. But I don't know who can dare exhume a body. Nĩ ũndũ very traumatizing. And the reason behind
kwa exam mwiri ucio ni ndaugire nguikara naguo ri wakwa tondu ni maundu ma family na so those negative utterances cia kuma kuri andu ni ndaciguaga na ni ciatumaga njigue ndi so much down na gutire kindu kirangenirie ta kwirwo riu ni ndahona ati ndigacoka social media ringi they so desperate at not unless I prayed with you nyone bia dire na choice I thank God ni ndo wakuhonia kihinda giki giothe urekora ni uracoka online muno gukorwo kuhoya biari na taringi ni ukorire ni urwarire muno makiria ya uria urari irari wanakinya handu ukera Ngai riu mwathani ikorio kwenda nani dire nani ni ndera Ngai atiriri actually ndiamwiraga uria kwenda ndaugaga atiriri niä må tå rä re wakwa na anything I'm going through ndamiga moko-inä make niwe wĩna kiugo kĩa mũico but one thing I was saying kwanza niĩ nderaga nginya andũ aingĩ arĩa tũtũraga nao niĩ nginya even in death arĩa magathika na thĩna tondũ nĩ ngakorwo ngĩma instruct on how they are going to carry my body because me I don't believe in being defeated by the devil. That's me. Na nĩ nature yakwa kuma ndĩ kamwana because I started serving God at the age of 16 years. Nĩrĩo ndaingĩrire kanitha na ngĩambĩrĩria gũtungatĩra Ngai kũrĩa ndambĩrĩirie itana rĩu gũka kũrĩa ngoragwo ngĩtungatĩra ũguo ũhoro wa Ngai nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ wakwa mũno na ona nderwo ndĩ mũrwaru cancer what I told the doctor it is written nĩtũkarwara mĩrimũ mĩritũ na ndĩgatũraga and I maintained that I remained positive until when I won the battle. Wow. Nĩngũririkana nigetha uke kumenyekana muno ri andu makumenyire wi kanitha-ini riria wari muhoteku muno ukiina kuria kanitha-ini wina nginya ni walking stick wathiaga winyitire niki kiu giatumaga like uigue ndugucoka na thutha no urathi na mbere na gutungatira Ngai ona riria uhinyiririkiire muno makiria you know nie hakwa nie ru de Johnpaul juge hakwa me I serve God because of who he is and that's the reason why ginya hindi yo ndari murwaru muno ginya hindi yo ndaiguaga ndi mwisho I maintained reke ndugatire Ngai na wako ni nguhuhia rita ria mwisho ri ngahuhia ndi utungata-ini wa Ngai tondu ni ndeneanite kwi Ngai uguo ni ndona reason yakwa gutungatira Ngai because of what I was going through tondu ni hari undu ndoi whatever I go through whatever is happening in my life ti undu uri hitho-ini ya Ngai uguo ti undu watumire nduike negative and actually hindi yo ndathia na walking stick ni ndai na colon cancer ni ani affected muno I had a lot of pain uguo ndingiahotire kurugama upright na riu ni tondu ku bend ni guku damage spine re ndambindirwo guthi na crashes nigetha ndigagi strain spine muno. That is how riu andu ma discover na walking stick andu angĩ ona meciragia ni kuguru ndi murwaru angĩ magĩciragia ni thĩna ũngĩ hiũ watũma nemwo nĩ gũthiĩ but it was because of the too much pain that I had ndarĩ na ironda mwĩrĩ no one could notice tondu nani ndarĩ always on painkillers he ndagĩtarĩ wathecaga painkiller na nĩ aregaga rĩmwe tũkanegenania nake mũno ni tondu ni anjiraga ndibatire guthecwo ndawa oro uguo arega riu ngetha cia kumeria ngameria just because I wanted to be in church ndugatire Ngai. Wow, that's so encouraging ate ona ugithiaga na muti no urathi na mbere na gutungata Ngai ona we so much in pain no uratungatira Ngai oru ni gurugano rwa ku encourage mundu muno makiria na tugacokeria Ngai ngatho ati muthenya wa Sunday tugakorwo tugithie kumucokeria Ngai ngatho ni undu wa maria mothe akoretwo agigwika na agikuhotania ndia miaka na meri wina kiuria ungenda kuria apostle tukirikiriria. Aya ni sawa na apostle no nyende ututaririe hari haide ndagitari akwirite
riu wi 50-50 uguo na ne hindi weritwo nginya ukunyua ndawa muturire-ini waku wothe but the last time riria wiriga guthie riria urerirwo mwiri waku ni uracokererio gima wa mwiri uria ugikoragwo ri hihi ndawa no guthie na mbere na kunyua kana ukunyua kwa ihinda actually ndagĩtarĩ manjĩte ngũnyua ndawa mĩaka ĩrĩa yothe ngũtũra muoyo no ndathi last rĩrĩa ndĩrarĩ India mathi maronire mwĩrĩ wakwa no wambĩrĩirie kũrespond nĩ ũrare symptom normal o maranjĩra ngũnyua ndawa o mwaka ũmwe manjie gũci-withdraw I mean maci-withdraw tondũ mwĩrĩ wakwa nĩ ũrespondete ũrĩa kwagĩrĩire na tondũ o mati ũhoro wa miracles rĩ manjĩra atĩ mwĩrĩ wakwa nĩ ũreka magic ũguo rĩ ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa ngeni watũmire ngenere Ngai na ũgĩtũma njigue kũnyiha mũno na ndikona ciugo njiganu cia kwĩra Ngai tondũ nĩ ũndũ ũmakagia mũno ona niĩ ndietĩkagia nĩ ũndũ wa kũgegania mũno makĩria tondũ you can imagine ũrwarĩte cancer wĩrĩtwo wĩna cancer wĩna mĩrimũ mĩingĩ no Ngai agoka agakũhonia yothe complete kĩũria kĩngĩ wanjũria na nĩ kĩora apart from ndawa he ũndũ ũngĩ ũkugĩte rĩrĩa weritwo ndĩ ndagĩtarĩ rĩu wĩ 50-50 nĩ warĩtie ũhoro ũcio ndieritwo ndĩ 50-50 ndagĩtarĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ kũroti harĩa yarĩ haha ngoro-inĩ rĩ kũroti ĩyo kũrutwo hau rĩ ndaingĩra thieta-rĩ nĩ 50-50 it is either njikare na kũroti ĩyo o ũrĩa Ngai ekwenda kana ndaingĩra thieta-rĩ no nyume na no njage kuma but I was at risk na niwe no riu wiriga urathire last na India ri ni maramirutire successfully haria yarĩ we thank God for that no ndiaikirwo operation mahũthĩrie procedure ya cyber iyo nĩ ĩrĩkũ meta cyber knife okay so ndwekirwo operation hiyo njathĩnjirwo gũthĩnjwo ũrĩa ndĩmenyete gũthĩnjwo nĩ thĩnjĩtwo maita mũgwanja rĩu thĩnjĩtwo maita mũgwanja rĩu ĩyo nĩyo rĩu ndekirwo the safest operation ĩyo mekire ya kũruta kũroti ĩyo hau yarĩ no ĩgĩkagĩrwo thieta asante sana niĩ ngwĩciria hau nĩho tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria no tũtanarĩkĩrĩria rĩ nĩ ndĩramenya hena andũ mana kũnyitĩrĩra thabarĩ-inĩ ĩno manatarana nawe nginya mũico nginyagia thaa ici no makũnyitĩrĩre no nyende ũkorwo ũkĩmacokeria ngatho ona gũtuĩka hatoho ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmacokeria ngatho watambue kumacokeria ngatho ngũtũra ndĩmacokagĩria as long as I exist because the reason why ndĩrahotire kũhũrwa mbara na ndĩrahotana ndũngĩramĩhotire wĩ wiki mahoya mao na kĩrĩa mũndũ anyitanagĩra nakĩo kĩrĩa andeithagia rĩu rĩ niĩ my only prayer Ngai arondua kagondu kaigongona mũndũ wothe wanandeithia na ciringi yake mũndũ wothe wanahoera mũndũ wothe wananjĩtĩkĩria thiĩ platform-inĩ yake ngeria gũkinyĩra mũingĩ Ngai arondua kagondu kaigongona matikanagerere maũndũ marĩa ndagereire matikanagerere gĩconoko kĩrĩa ndagereire matikanagerere thĩna ũrĩa ndagereire matikanagerere ruo rũrĩa ndagereire that is my prayer to all of them igongona rĩa Sunday rĩa gũcokeria Ngai ngatho rĩ mũndũ wothe wana kũnyitĩrĩra kana outsiders nĩ metĩkĩrĩtio gũgoka nĩgetha mũcokerie Ngai ngatho hamwe kana nĩ andũ ao igongona rĩu rĩ mũndũ wothe wananyitĩrĩra ona mũndũ ũtarĩ wanyitĩrĩra nĩ ndĩrenda magoka mone mawĩko ma Ngai na ũngĩrora rĩtĩrĩ nĩ ngoretwo ngĩkĩra mbica ciakwa social media TikTok na Facebook cia ũrĩa niĩ ndahanaga mwĩrĩ tondũ niĩ ndirĩ ndeji expose andũ mone ũrĩa ndarĩ damaged mwĩrĩ no rĩu nĩ hĩndĩ nginya andũ aingĩ marigagwo arĩa maugaga nĩ tũkũhenania tũrahenania tũcangithirie mũno nĩ hĩndĩ rĩu marona the real picture of what was happening tondũ behind rĩu gwĩkĩra nguo ũguo njĩkĩrĩte rĩ ta rĩu ũguo njĩkĩrĩte nguo rĩ ndũngĩmenya ndĩ mũtemateme mwĩrĩ na that is what was happening then na kĩrĩa gĩatũma atĩ nyoneke ta ndĩ na thayũ rĩ nĩ pain killer nicio ciarutaga wĩra tondũ nĩ ndakinyĩte to a point ya gũthecagwo morphine morphine nĩ ndawa ĩho mũno ĩheagwo andwaru a cancer tondũ pain nĩ ĩkoragwo ĩrĩ too much kwa mũrimũ wa cancer nĩ ũkoragwo wĩna ruo mũno unbearable pain tũnyite ũgeni ithuothe na hihi igongona ũiga rĩgatongorio nĩ bishop igongona nĩ ndanyita andũ othe ũgeni anyone even from outside the country
anyone nä ndä må nyitä ũgeni nyuothe ndĩrenda tu mũgoka ndĩmwĩre one on one tondũ mũndũ wananyona ngĩhoya mũndũ ona ũtarĩ wanyona what I'm going through na mũndũ ũthiĩte social media akona mbica icio ũrĩa ndahanaga mũgoka ndĩmwĩre Ngai nĩekaga na tũcokerie Ngai ngatho hamwe na mahoya marĩa ndĩrahoya nĩ atĩ korwo faith nĩ donatagwo I can donate no rĩu andũ arĩa angĩhotaga kũrichire mũndũ wĩna thĩna kana mũndũ ũrabatara ihoya ena mũrimũ kana ena challenge rĩ nĩ tũhoyaga na mũndũ na ngamwĩra ndĩrenda tũhoe na twĩtĩkie Ngai na ngona Ngai nĩekĩra mũndũ ũndũ. Rugano rwaku Apostle nĩ rugano encouraging muno, rugano rwa gwĩkĩra mũndũ hinya. No nyende ta rĩngĩ warĩrie mũndũ ũkoretwo mũrwaru mũrimũ kana aragerera thĩna fulani na ta rĩngĩ nĩ athiĩte hakuhĩ gũkua ngoro. I would request wewe hau ndũgakue ngoro regardless of what you are going through, kĩrĩa gĩtũmaga tũhotwo nĩ mĩrimũ, kĩrĩa gĩtũmaga tũhotwo nĩ mathĩna, kĩrĩa gĩtũmaga tũhotwo nĩ mbara iria tũgeragĩra nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo kuoya maũndũ marĩa negative kana kaũndũ karĩa negative. No ngĩikara wĩ positive regardless of the pain, the calamity, the torture, the anything you are going through. Ungĩikara wĩ positive atĩ it doesn't matter the pain, it doesn't matter the weight, it doesn't matter you are fighting with what or with who. Ungĩikara wĩ positive atĩ you are going to win the battle nĩ ũkũwin. Nĩ waigua niĩ honete colon cancer, ngahona mahũri hĩndĩ ma collapsĩte ngaikara mĩeri 7 itarĩ ndaria, ngahona ini nĩrĩa thĩnjĩtwo hakuhĩ rĩothe nĩ rĩrakũra, ngahona kidney, ngahona ngoro, and I am here today. Ũguo rĩ ona wetĩkia whatever you are going through, wetĩkia mũthĩ waigua ũguo ndauga, you have won the battle. Yes. Oh, thank you so much Apostle. Ona nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku gwĩtĩkĩra gũkorwo kĩaranĩria na ithuĩ. Nĩ ndakena mũno. Mwathani akũrathime na mũthenya wa Sunday tugakorwo hamwe nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũgwĩka maũndũ mega. Thank you. Na tũkĩrĩkĩria ndiĩ kana tũkũina rwĩmbo rwa Karũgendo. Karũgendo rĩ. Now to just a chorus. Yeah. Nĩ ũĩ Karũgendo tũtwaranĩte ona ikĩro nĩ ũiria wanangĩria ndahoya andũ kana ekũnogio nĩ niĩ tũrana niĩ nginya rĩrĩa thĩ gakũnjwo tikũmenya niĩ menyete gũtũra tikũmenya niĩ menyete kwĩgita we wĩ mũira ndingĩhota itarĩ nawe tũrana niĩ nginya rĩrĩa thĩ gakũnjwo. Wow, thank you so much. Thank you muno mwirereri ni njitagwo Nyararia Murang'a na tuma na Apostle Johnpaul murithi wa kuma kanitha-inĩ wa Judah Altar of Victory Church na kanitha ũcio ũrĩ harĩa mwena wa Ruiru Prison how is stage ya ACK wakinya hau ũguo nĩ ũkuona gĩbandĩko kĩnene na kĩna mbica ya Apostle ũkũingĩra just few meters ũkore kanitha wa Judah Altar hau niho ũkoragwo ũrĩ na mũthenya wa Sunday tugacemania kũrĩa ũguo mwena wa Kahawa West kanitha-inĩ wa Priesthood Fellowship Church tukĩra Ngai nĩ wega nĩ mawĩko marĩa akoretwo agĩkĩra Apostle. Thank you so much. Till next time. Bye bye.